Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kudu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
ndikwiyoria ndi guku thino Jesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũrugo tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na wega wa Ngai witũ nĩ ũnjiganĩte. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanĩire na ageka maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda hotanĩirwo nĩ Ngai na ndatinda ndĩna hinya wa ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime mũno na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop John Gĩthire na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩra ũyũ nĩguo tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe nĩgetha tũũrute tũtĩithie Ngai witũ tũgocithie Ngai witũ twambararithie Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Ũguo rĩ ũrĩ o harĩa ũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya bũrũri twendete mũno na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mwĩ karibu sana. Tũtanathiĩ ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrie rũtha twĩre Ngai witũ atũhotanĩre na atũririkane. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai ĩtĩkĩra gũtuga ngoro ici citũ, ĩtĩkĩra gũtuga meciria maya maitũ, ĩtĩkĩra gũtuga rũrĩmĩ rũrũ rwitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũtugaga andũ arĩa wendete, ĩtĩkĩra kũnduga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no tuge athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Aya ũthurĩte no kamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio nĩgetha makũrongorie na mana roho. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengio, twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩiga harĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ.
Jehova muthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene riri, tweiga hariwe maundu-ini mothe. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria we iguru muno. Ngihoya kuiguirirwo tha niwe na ngihoya kunyitwo guoko niwe. Ngai kigongona kia matu-ini, ndeiga hariwe njui we niwe mwene wira na niwe Ngai uria twendete na Ngai uria tugutura tumiranitie ngoro nake utungata-ini uyu. Niwe tugutura tumiranitie ngoro nawe, niwe tugutura tutwaranite nawe, niwe tugutura twihokete maundu-ini mothe. Hwaini wa muthenya wa umuthi nitwetereire kuigua kuma kuri we, nitwetereire kwaririo niwe, nitwetereire utugi waku, nitwetereire hinya waku, nitwetereire uhotani waku. Ritwa riaku rirotugira. Ni wega ni tondu wa maundu mothe maria tuiguite na maria tuonete na maria Ngai kigongona kiama mahitukiire maitho-ini maitu na moko-ini maitu. Ni wega ni tondu wa maundu maya mothe. Ni wega ni tondu wa mawira maria njiguite na maria ndioneire. Ritwa riaku rirotugira. Ti theru we Ngai uraruta wira. Niwe uhonokanagia ti mundu. Thakame yaku niwe iraitikire mutharaba iguru, iraruta igongona riega na ritikiriku kuna, igongona ritari kaugu na igongona ritari kauru. Ritwa ria Jesu witu ni itheru na ni riri hinya. We Ngai hamwe na ithui na we Ngai mwihoko witu. Tweiga hariwe tumenyete we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu. Tukiambiriria utungata uyu wa mahoya ma hwaini, itikira gukorwo uri hamwe na ithui, itikira gukorwo gitwarana hamwe na ithui, no reke twarie maundu mega maria moimanite na kuri we. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya, twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thikiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura. Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake, ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio.
mathĩna-inĩ maindũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi, magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja, Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda na hinya na ũtugi wa Ngai, na ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na ndatinda na wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndatinda mũthenya wĩna mawĩra maingĩ, na mũthenya wĩna wĩra mũingĩ, na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa maũndũ macio. Na tareke ngwĩre, ũngĩhoka Ngai, maũndũ maku ndirĩ na nganja nĩ megũthiĩ wega. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũtũkũyana, meciria maku nĩ matige kũhagaiga. Ikara wĩhokete Ngai. Na ũmũthĩ ona athuri nĩ maririe,
Majira nĩ wĩkĩte wega rĩu nĩ kũhingũra mũrango nĩ tũretigagĩra. No ngĩgua mũthuri ekwĩra nĩ aretigagĩra. Na ndageria kwenjera ndamũria atĩrĩ na nĩkĩ ũretigagĩra mũno? We ndũhana anjĩra we ndũhana kwaga gwĩtigĩrwo. Ngai tamenya no Ngai ndũhana kwaga gwĩtigĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩngenire mũno nĩ tondũ ndinaga andũ 7 wero kamire thutha wa ira kuga mũrango nĩ mũhingũre. Ngai nĩ arĩ tha na Ngai nĩ ekũhonokia athuri, ahonokia atumia, ahonokia anake na airĩtu, ona ciana nĩ ikũhonoka. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũhunjagia tũkarigwo muoroto wa kũhunjia nĩkĩ. Na nĩguo ngwĩciragia ũmũthĩ muoroto wa kũhunjia mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩ ũkoragwo arĩ kĩ? Muoroto wa kũhunjia mahoya ma rũcinĩ ũkoragwo arĩ kĩ? We muoroto waku Milika Gĩtaũ rĩ na Benedita Ndegwa na Gertrude Priscilla rĩ na Wanjirũ wa Njahĩ mwĩ hau rĩ, muoroto wanyu gũkorwo mwĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩkĩ? Muoroto wanyu wa gũkĩra rũcinĩ na angĩkorwo nĩ thaa 7 mokĩraga na matorotoro ngera thekirie kĩnjĩra hutagia switch harĩa ĩrĩa akie thitima nĩgetha. Bwana asifiwe sana. Muoroto waku nĩkĩ? Muoroto waku nĩkĩ? Nĩguo ndĩrakĩrire ndĩroria atĩrĩrĩ muoroto wakwa nĩkĩ kũhunjia? Muoroto wakwa nĩ ngoro ici ikona Ngai, nĩ athuri aya makona Ngai, nĩ atumia aya makona Ngai, ti nĩgetha atĩ mahothe na marute taithi na meke maũndũ marĩa mangĩ. Ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩria gũkona tũgĩthondeka na thũmbĩ nawe Sarah Wanja na Benedita na Irene Nyaga na Mĩrĩrobi tũkeranaga atĩrĩ thondeke ĩno wega mwarĩ wa ithe witũ na Stephen Muguti ũcio hau thutha waku. Bwana asifiwe sana. Yaciothe Lilian Christopher na Nancy Wanjikũ yacio me hau raini-inĩ o ũguo mathiĩte mebangĩte yacio. Bwana asifiwe sana. Muoroto wakwa nĩ kũhunjĩria arĩa mohetwo nĩ ndaimono. Na nĩ ũĩ nĩ ndĩreciria ũhoro wa kũgeria win souls no ti acirika. Na tũngĩhota tũnyitane niĩ nawe moko, Ngai nĩ egũtũhe hinya wa gũthara mĩoyo ĩrĩa. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ kiugo no nginya kĩhinge, gĩkĩ kiugo no nginya kĩrũo nakĩo, gĩkĩ kiugo no nginya kĩiganĩire thimũ-inĩ ĩno, icoke ihorio cithengio rĩrĩa gĩkĩ kĩninirwo hinya na kĩagarũrwo. Bwana asifiwe sana. No mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Na nĩ wega nĩ tondũ ndona Eric Maina ũguo nĩ kuga nĩ ũrakinyire Qatar. Eric Maina Ngai akũrathime nĩ tondũ na Ngai arokĩgocwo nĩ tondũ nginya no agũkũhe rũgendo rwega. Bwana Yesu asifiwe sana. Muoroto witũ nĩ tũthome tũmenye na ithuĩ tũrutane. Nĩ mũĩ mwarimũ ndatũraga college, nĩoimagĩra na agathiĩ akanengerwo ciana akerwo we kĩrathi gĩaku nĩ gĩa standard 1 ũthomithie no tigĩrĩre tigana rĩu kũragĩcenjirie ũtigĩrĩre ciana icio no wacithomithie mwaka mũgima wacingĩria class 2 ũgakora wa class 2 nake agwetereire. Nĩ ndakũnengera ciana ici ũthomithie class 2 yothe maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana.
utigire ni makinya class 3 ithuĩ na ithuĩ nĩtũbatiĩ gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩtũthomete ariũ na aithe witũ gĩa gũthomithania gĩa gũcaria mĩoyo ĩno ya athuri na atumia na anake na airĩtu. Nĩtũbatiĩ nĩ gũkĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩbatiĩ nĩ gũkĩra harĩa ngomete. Na ndũkone wĩra ũyũ to tarĩ thũ, wĩ thũ nyingĩ, wĩ thũ nyingĩ mũno, na thũ ikoragwo ikũrigicĩirie gũkĩra arata. Ũguo nĩkĩo Jesu Kristo rĩrĩa arutwo ake ndamũrekia gĩthaka kũrĩ njũi ndĩani. Mwathani arogocwo. Na njũi ĩrĩa njũru mũno nĩ njũi mũndũ, nĩ njũi ĩtagwo John Gĩthire Nding'ũri. Ĩyo nĩyo njũi ĩrĩa njũru mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ndĩrona njũi njũru kiugo-inĩ kĩa Ngai ta njũi ĩratongorio nĩ ũnene. Githĩ ndũkuona ona arutwo a Jesu Kristo kwĩ hĩndĩ maingĩrĩtwo nĩ roho ũcio, makĩmũria to nĩ ũrĩa tinda ũkiuga nĩ ũgũthiĩ rĩ, ta twĩre nũ ũgũtigwo mũnene, ũtwĩre wega haha tũmenye clear, theria handũ haha, ũreciria nĩ thayũ harĩ. Nĩ Jesu mokagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũrĩgĩtinda gũkũ ũticĩte nĩ ũgũthiĩ te kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona, twĩre nũ ũgũtige mũnene we. Ai makĩingĩrĩrwo nĩ roho ũcio wa kwenda ũnene, na nĩguo koretwo na ithuĩ atungatĩri. Bwana asifiwe sana. Nĩguo koretwo na Gĩthire wa Nding'ũri, nĩguo koretwo na mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ wothe, othe marendwo ũnene na gũtĩĩwo. Kwanja ũngĩenda gũtĩĩwo ũtungata-inĩ ndũtĩĩagwo, nĩ kũnyararwo nyararagwo, tondũ ũngĩenda gũtĩĩwo rĩ ũcenjagia nginya cura, rĩu ũgaikaragwo ũũ nĩ ũrĩa atĩ ũrikĩrĩte, ũkanyararwo ikara ũrĩa ũrĩ, tiga gũtinda ũgĩcenjia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthara mĩoyo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwetha ũnene, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwetha ũtongoria. Reke ateti metheite na atumia mwĩ mbere. Atumia this time round Kenya mũrĩaririkane, Mwathani arogocwo atumia. Ira nĩ twamũhutia mũno, nĩ twaria mũno, ũmũthĩ rĩ Ngai amũrathime atumia. Ndũkanende. Bwana asifiwe sana. Kwenda gũtũgĩrio nĩ andũ nĩ gũkweherera makwehagĩrĩra. Tĩana na Ngai, na umĩranie ngoro na Ngai, ũtungate Ngai. Ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Kĩu tũmawone nginya andũ maraikara ũũ makĩhunjia na magacenjia thura. Ona angĩ Ngai nĩ amateithagia makahota gũcenjia nginya thauti, ndangĩaria ũrĩa aragia. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ nĩ ngenetio nĩ mawĩra marĩa njiguĩte, na ndinakenio, ndigũkũhitha ndinakenio nĩ mawĩra ma atumia. Ngenirio nĩ mawĩra ma athuri. Kũrĩ njĩrire ngũka na njuke nginya na njũa iria ndĩhumbaga na tũnya tũrĩa ngoragwo natuo, nginya twambake ndĩ natuo na hũrĩra mbica ndũmĩra, ndamwa tũrehe tuothe tũtũcine. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũiguĩte athuri arĩa atatũ
umahoire makiuga Jesu nĩ mwathani nĩ kĩama kĩnene. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei twarie ma. Bwana asifiwe sana. Ahũrĩire njũa, ahũrĩra andũ, iga ici nĩ ngũkũrehera. No gũcicina ndĩ hau twĩna mũtumia wakwa na ciana. Ndamera mũtikagũre kĩbiriti tafadhali, ndĩ nakĩo. Niĩ nĩ ngũruta kĩbiriti, inyuĩ mũrute wĩra wa kũrehe na niĩ ngũre kĩbiriti. Nĩ muoyo na kĩbiriti kĩ goro, no kũgwatia. Bwana asifiwe sana. Kĩrute wĩra wakĩo. Ngakena na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokania. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa mũgambo waku kũiguo. Bwana asifiwe sana. Na ndahoya Ngai mũno nĩ kũrĩ indo tũrehagĩrwo harĩa njatha-inĩ twacina ikarega kũhĩa. Kũrĩ na tũitagĩria maguta ma tawa igakana igũrũ ikahora. Na nĩ material cia canvas. Na ingĩ nĩ thogithi wageria gũcina itiracinĩka. We. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twabocirwo gũcihoera. Ngai ĩtĩkĩra indo ici ihĩ. Ciahire igĩtũrĩkaga igĩikagia imwe. Mwaki na gũkũ na iria ingĩ na kũu. Na ti kĩndũ gĩtahĩaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkena na gũcanjamũka. Ti nĩ tondũ wa gĩtĩ gĩkĩ. Kana ti nĩ tondũ wa wabici ĩyo wĩ thĩinĩ wayo. Nĩ kũigua tu mũrũ wa ithe wanyu nĩ etĩkĩra kũgarũrũka. Nĩ etĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩra. He hĩndĩ ĩmwe ndareheirwo andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ mekũ understand ũndũ ũcio. Mũbira wĩtagwo witch ball. Aya gũtirĩ kĩndũ matandehagĩra. Yarĩ na mũthuri mũthũngũ. Gacagaca-inĩ ũyũ agakĩhikia mũirĩtu witũ. No agakorwo mũthũngũ nĩ andũ arĩa metĩkĩtie maũndũ macio. Nĩ ndĩmĩreheirwo. Na ngĩreherwo mũcibi ũngĩ wa kuma chain. Ĩngĩ ya kuma, ndĩrerwo nĩ ya kuma mabũrũri maya ma Arabu. Mũcibi chain ya mũnyaka na kĩrathimo, indo ta icio. Twacituangaga na magathĩ. Nĩ wĩra mũritũ. Tondũ nĩ makoragwo metĩkĩtie indo icio mũno. Rĩrĩa Ngai andeithirie gũcina mũbira ũcio, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ andũ me muoyo. Na nĩ macokire kwao Amerika na ngĩmahoera mũno. Na ngĩmanyitithania na ngĩma-anoint o thĩinĩ wa wabici. Rĩrĩa twahoyaga nĩ tondũ wa mũbira ũcio, mũthuri ũcio aiguaga nĩ ũgũcinwo akarwara. Anjĩraga agreement iria amĩkĩte na miuma ĩrĩa anyuĩte, oath iria hũthĩrĩte na kĩ. Kwanja njĩraga nginya time. Nĩgetha nengerwo mboro ĩyo. Nĩ wĩra mũritũ. Na no ũthiĩ ũkore kĩmũbira kwa mũndũ wĩcirie nĩ kĩmũbira gĩa kawaida. No ũthiĩ ũkore kĩndũ kwa mũndũ wĩcirie, wĩrirĩrie atĩ ta kĩo, wĩcirie nĩ ihũa. Na nĩ kĩndũ ahetwo nĩ ndaimono. Rĩu ona mokaga nakĩo, magathiĩ macaimana nakĩo, magacoka, magathiĩ na nyuki nakĩo, nĩ kĩa mũnyaka. Mamu wa mũirĩtu nĩwe wataũkirwo. Tondũ nĩ mũthaithi Ngai. Akĩmũria ng'ania nyamũ ĩno ti njega. Nĩ tũrorana na mũbira ũyũ.
Bwana asifiwe sana. Akimera niĩ rĩ na ndiũĩ no njũririe bishop witũ ĩ tareke njũrie kimera tekai ũguo mũgĩũka rĩ tokai nakĩo maraingĩra nakĩo kana tarĩ ndogo kwagĩa. Ndiũĩ kana nĩ wakorereire kwĩ nyamũ ciho twetaga ndogo mũki twahihinya ũguo karuta ndogo kĩrũkũngũ kĩhana ndogo. Na ndiũĩ ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ. Ndogo mũki ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Agnes Kimani na Stephen Muguti. Tanjira ndogo mũki nĩ mũmĩũĩ ĩrĩa twathakaga nayo twĩ ciana. Aya nĩ arika rĩa ndogo mũki nĩ tũkoretwo tũgĩthaka nacio. Wahihinya ũguo rĩ ĩkoima gĩtogo. Ũguo nĩguo nyamũ ĩyo yahanaga. Na thĩiniĩ rĩ yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mwana wa mũtumia ũcio, mwana wa mũthuri ũcio, mũtumia ũcio, mũthuri ũcio. Ũguo matũra magaragaragio ũrĩa ngoma arenda na makire mũno. Rĩu wahutagio ũguo ĩkoima ndogo ũtaramenya nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ ndogo mũki ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ nĩ tondũ wa andũ arĩa matoĩ ũhoro wa ndogo mũki. Bwana asifiwe sana. Nĩguo yarutaga ndogo, mũbira ũcio nĩguo warutaga ndogo. No Ngai nĩ agĩtũteithirie mũno na nĩ njũĩ harĩa marĩ nĩ matũrĩtie Mwathani, nĩ matũrĩtie Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩramĩta sunscreen ngũrigĩciria Mũguti no ahĩtie ndimĩũĩ na gĩthũngũ ndiraririkana ndiroĩ atĩ ngariganĩrwo kana nĩ ndoĩ ngariganĩrwo ndiraririkana ũndũ ta ũyũ tondũ nĩ ũndũ warĩ kuo tene na nĩ sample ndĩrakũhe ũrĩa kĩmũbira kĩu kĩahanaga. Smoke screens and some puff balls. Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩ nguonete George MVM akiuga it's a kind type of mushroom. Kĩndũ ta kiu ũguo we ngwĩciria nĩ mwakĩnyita. Rĩu ndũkĩrĩ wakĩona ũndũ mũritũ mwĩ kanitha gĩkaruta ndogo gĩkaihũra kũu. Na ndogo ĩyo ũrĩa atĩ ĩkoragwo ĩgĩtwara riboti gwĩ kĩndũ kĩahĩtana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ rĩera, nĩ makominikĩtaga na rĩera. Rĩu nĩ kũhoya Ngai na Ngai gũgũteithia na Ngai gũhonokia andũ ake. Ngai witũ nĩ mwega. Ona Agnes Kimani nĩ oiga ndũĩ ũrĩa ĩtagwo. No nĩ twerwo nĩ Stephen Muguti ũrĩa ĩtagwo smoke screen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩgetha andũ arĩa matekũnyita ũhoro wa ndogo mũki mamenye nĩkĩ ndĩraria ũhoro wakĩo. Tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno Saitani arutithagia andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ twahoire o wabici ĩrĩa yakwa mũĩ ya Njatha-inĩ na tũkĩhoya mũno. No naguo ũngĩkahĩa rĩ ũrabatarania moko ma kũgũcina. Nderagwo no ũcokirio kwao ũthiĩ ũcinwo. Please, Pastor, if you want to burn it, please don't. We can't do it here. Ngĩmwĩra gũkũ twaragia Gĩkũyũ na nĩ tũcinaga na ĩgacinĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kwĩ mũthenya ngiraga ũguo rĩmwe ngeciria ũhoro wa cioho iria Saitani ohaga andũ a Ngai. Na ũhoro wa maheni marĩa mahũthĩkaga. Atĩ merĩtwo matua ya mũnogia macokie no matingĩmĩcinĩra kũndũ kũngĩ. Kwanja iguaga gũcinĩrwo gũkũ Kenya akarwara.
Nyumira pastor gũkũ nĩ oru ndĩmatongoretie macinaga na ĩkahĩa. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre mwana wa mũirĩtu ũcio nĩ arwaraga mũrimũ wa kĩbaba na agatuĩka rĩrĩa agwa ahũthagĩrwo nĩ ma spiritual husband, na rĩrĩa nyamũ ĩyo yatuĩkangĩra na ĩgĩcina na ũhoro ũcio ũgĩthira, ũhoro ũcio ũkĩohoka thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio narĩ wa 12 years. Bwana asifiwe sana. Na aciari ake nĩ mamenyaga ihinda rĩrĩa rĩu rĩakinya nĩ mbu ĩrĩa mwana ũyũ oigaga, ariũ na arĩ ithe witũ, kũgerithĩria nginya ciana ciaku ruo-inĩ. Na Ngai akĩruta wĩra wake, mũirĩtu ũcio akĩhona. Ũhoro wa kũgũa ũgĩthira tondũ nĩ Ngai, na ndagũaga, ndaciarĩtwo akĩgũaga. Rekei twĩhoke Ngai na tweterere Ngai. Rekei tũiganĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, tigai gũtitikania. Mwathani arogocwo. Tigai kwĩhoka Ngai nyeni, tigai kwĩhoka Ngai cia mĩgathĩ chain icio. Ona igĩciĩkĩragwo atĩ wathiĩ nduka-inĩ ũkamĩrorio anga ũgeka atĩa. Icio nĩ ngai cia thĩ na itiguaga na itirĩ ũndũ ingĩgũteithia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa mana na maũndũ maingĩ nĩ mara understand ũhoro wa mũbira ũcio, ndĩraria ũhoro waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokania kũrĩa arahonokania, nĩ tondũ wa andũ matua marĩa maratua ma gwĩtigĩra Ngai, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wonekanĩte wa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Wega nĩ kwĩnyihĩria Ngai na kũmenya ithuothe twĩ wĩra-inĩ. Mwathani amũrathime. Tena mũkwanjũ. Mũkwanjũ ĩkuo no ndirĩ ndareherwo, ndeheirwo chain na mũbira ũcio. Na nĩ waregaga kũheo naguo, nĩ ũregaga kũhea, wendaga Ngai mũnene, tondũ nĩ ũthamaki ũrarũa naguo direct, ũthamaki wa ndaimono. Ona tiga nĩ harĩa gũtarĩ ndaimono mũthũngũ na ndaimono mũndũ mũirũ rĩ, ĩtwo Saitani nĩ ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo wĩra wa Roho Mũtheru watua kũrutĩka ũrutĩkaga o rĩmwe na Ngai akahotana. Nĩ tũthiĩte wega na ndikwenda tũgucie ũhoro mũno, na ndikwenda tũraihie ndeto ta mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Paũlũ kwĩ hĩndĩ araihirie ũhoro atĩ nginya ũtukũ gatagatĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo
Atĩ nginya kĩhĩ kĩmwe gĩikarĩte ndirica-inĩ maandĩko moigaga gĩkĩũmĩrwo nĩ toro. Gĩetagwo Eutychus, Eutycho. Gĩkĩgwa. No maandĩko nĩ moigaga wega nĩ Paulo araihirie kĩ? Ũhoro. Wahota kũraihia ũhoro ĩ, Eutychus wakuagwo ĩ, Eutychus akumagwo ĩ, na makĩmenyere ũndũ ũmwe. Tondũ nĩ gĩthomo kĩarĩ kĩnene mũno kĩarĩ na mũrũ wa ithe witũ Paulo. Thĩinĩ wa tũmwo. Ndiĩ kana 17 kana 21 nĩ ngũrora. Na mahinda marĩ 17:21. Mahinda marĩa kĩagũire, o andũ arĩa megũthikagĩrĩria kanitha na andũ arĩa moima honoku makiuga nĩ akua. No Paulo akĩona nĩ ekũhũrithia kanitha tondũ gũgũtuĩka nĩ sacrifice. Ti hĩndĩ ma-sacrifice mambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndimwĩraga ahunjia aya nĩ andaimono? Githĩ ndimwĩraga ahunjia aya nĩ angoma? Tamaka araruta sacrifice twĩ hau twĩroreire na maitho tũtakĩrĩ ho. Paulo angĩonire thĩna we agĩteithio nĩ roho wa Ngai, na mwanake ũcio nĩ ta akuĩte nuthu we kũringana na maandĩko mataragĩria. Paulo agĩkiria tũnua tũu tuothe akĩmera hĩndĩ ndakuĩte. Muoyo akĩmũnyita akĩmũhĩmbĩria nigetha hinya wa Ngai wonekane, tondũ korwo mwanake ũcio nĩ akuire crusade-inĩ ĩyo ya Paulo, kũngĩtuĩkire egũtuka ũyũ nĩkĩ ekũrekaga andũ matukĩrĩrwo nigetha arute ciana ciena magongona ũyũ. Kanitha wake kũngĩtukĩrĩrwo andũ no nginya gũkue mwanake kana mũirĩtu mũyuthi. Atũmwo 29 Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nginya gũkue mũndũ. No nginya gũkue mũndũ. Aya hunjia rĩ, aya hunjia nĩ mahoire ndaimono mũno. Niwe wĩtanire crusade, niwe ũraihirie kanitha, ndanarora mathaa, rĩu ciana cirahaicĩrĩra ndirica. Ona ũyũ kanitha wa Ngai ũyũ wa Theophilus ũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai mũthenya na ũtukũ, ndũngĩnengeranwo moko-inĩ ma gũrũki, ndũngĩnengeranwo moko-inĩ ma andũ mangĩgera ngero, na arĩa mekuo mahana ta mangĩgera ngero nĩ ihinda mahetwo wa andũ arĩa eki maũndũ ma ũru, nĩ tondũ wa arĩa eki ũru. Nĩ ũndũ ica rĩtarĩ kũraihu nĩ gũtemwo marĩtemwo mahohe ta mĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Akĩhonokia kanitha wa Paulo hĩndĩ ĩyo. No menye ũrĩa ageragĩra mbara nyingĩ na mbara nditũ. Kũngĩatuĩkire ningĩ nĩ arambĩrĩirie kũragĩra andũ kanitha. Githĩ to ũrĩa arĩ mũragani ũcio ndarĩ arahonoka biũ. Ũcio ndarĩ arakũrwo, nĩ mũhonoku no ndarĩ arakũrwo. Ndarĩ araribaribwo ũiti-inĩ wa thakame. Bwana asifiwe sana. Tarora neti waki ĩyo Jose. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Iyo kanitha ndĩngĩaikarĩkire na ndĩngĩathomekire tiga nĩ hinya ũrĩa warĩ kĩgongona-inĩ, ũrĩa warekereirio nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa Paulo. Tondũ mũndũ wa Ngai athiaga akuĩte presence ya Ngai ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akiuga mwanake ũyũ ndakuĩte. Crusade ĩgĩthira.
Uira wa kuhinga Saitani endaga kuhinga githomo kia Paulo na kuraga mundu tari igongona aruta tondu na toro cio wale wa daimono ungikoma atia ndirica-ini onawe ndirica-ini na ndigikoragwo na mundu Paulo ari ikoragwo na karubau kaigana uguo ri ungiikarira ati ukome githiro ni toro wa daimono kai turu mwihokeku witoro ukaga wa daimono nigetha uthatie kanitha gwitoro ukaga wa Saitani nigetha uthatie wira wa Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai witu ni atuhonokie na atuthare muno. Bwana asifiwe sana. Huburia na nie thiini wa ibuku ria kuguuririo inya. Kuguuririo inya. Uguo tutigutinda haria kanitha-ini wa kanana, tutigutinda haria Periga maundu matikae gucunga magwe. Tutikuraihio horo muno. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku na ngenaga ni inyuĩ tondu ni mu understandaga na mukanyita wega. Maandiko makoiga atiriri thiini wa ibuku ria kuguuririo inya. Thutha wa maundu macio ngicoka ngirora na atiri iguru kwi murango uhingukite. Naguo mugambo uria ndambire kuigua ukinjariria ta wa coro. Mwene akiuga atiri abata. Bwana asifiwe sana. Mitambo kuratuika ni ora Jose ndiramenya niki kiratuma yure. Abata guku iguru na ni ngukuonia maundu maria matari hindi matagakinya thutha. Ngai witu ni mwihokeku. Ati thutha wa maundu macio ngicoka ngirora na atiri iguru kwi murango uhingukite, naguo mugambo uria ndambire kuigua ukinjariria ta wa coro. Mwene akiuga atiri mugambo ta wa coro, mwene coro mugambo akiuga atiri abata guku iguru ni ngukuonia maundu maria matari hindi matagakinya thutha. Ari na rithe witu maundu mamwe muru wa ithe witu Johana onirio, maundu matari hindi mategukinya, maingi mamo ni mahingu. Ngwiraga mundu ungi o mutungatiri tuma nake ndamwira ihinda riria tuhetwo ni ithuĩ reke huthire kiugo giki no nyite. Ithuĩ ni ta gutheria turatheria barabara, ni ta kuhata turahata igongona. Bwana asifiwe sana. Roho mutheru wa Ngai ni ekuharuruka no menya maundu ma ndiraria ni urathi. No ririkane na guka kwa Jesu Kristo kwarathitwo ni Jakubu. No ririkane Jakubu ni wa ruciaro rwa kaigana hari Ibrahimu, na ni hindi iriku na kirathima ciana ciake mihiriga 12 ni amenyire ni muthirimo uriku koima muhonokia. Ni tuthomete maundu macio mothe akimenya we ng'ania. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri andu Ngai egwikira hinya moko-ini mao ni tondu wa mbara ĩrĩa ĩrorete gũka thĩ, na ni tondu wa ũru no rũrũ ta wa nyongo ũrĩa ũrorete kũrekererio thĩno ya Ngai. Twakorwo tuthondekete kigongona kia Ngai aria meguka maikarire ite cia igongona, Ngai moko-ini mao ni ekumekira hinya wa kuhonia andu gutari
cia mafake gutari kwirwo kunja gutu ugane gwa kunjuka ogwa riithia ria meho ndagika-ini no ni mathondeke kiugo kia ni marie kiugo kia Ngai uria gitari gitikae kumasirithia rucio tondu muthenya wa uru ni uroka muthenya wa ugwati ni gukinya urakinya aria mahetwo uhoti wa kwariria andu kiugo maigue kiugo miri nwethere na itigire Ngai na inyihirie Ngai marie kiugo kiu matekuongerera na matekuruta tondu kanitha uria urathagathagwo ti uria ithuĩ tureciria ariũ na arĩa ithe witũ ndukegũthe gĩthũri wĩgĩthire wĩcirĩtie atĩ we nĩ ũkinyĩte atĩ nĩ inyuĩ mũroka kũhinga chapter aca kwĩna mbugĩrĩrio tũtaiguĩte kwĩna maũndũ tũtaiguĩte na matũ maitũ na kwĩna maũndũ tũtonete na maitho maitũ no nĩ maũndũ me hakuhĩ mũno me mũrango-inĩ Johana akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya thutha. Bwana asifiwe sana. Akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Nĩ njiguaga tha. Ngĩgeria gwĩciria andũ mara understand kanitha nĩkĩ. Ngĩgeria gwĩciria andũ mareciria ũhonokio nĩkĩ. Ngĩgeria gwĩciria Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa tũraigua kũgerera roho-inĩ wa Ngai na ũrutani-inĩ wa Ngai mareka atĩa thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Johana akĩrekwo one mũrango ũhingũkĩte. Akĩrekwo one mũrango ũhingũkĩte. No maandĩko maroiga na mũrango ũhingũkĩte nĩ harĩ na mũgambo ũrĩa ambire kũigua. Mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ũkĩnjarĩria nĩ mũgambo ta wa coro. Na mwene coro akiuga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ambata gũkũ igũrũ na nĩ ngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Ũguo nĩetirwo igũrũ na agĩcerio kũu. Akĩonio nĩ wona maũndũ maya gũtirĩ hĩndĩ mategũkinya na gũtirĩ hĩndĩ matekũhinga. Na nĩkĩo ndakwĩrire ona ibuku rĩa Johana Injili rĩo rĩenyewe nĩ iritũ mũno. Tondũ o mũndũ marĩ atatũ harĩ o mũndũ ũndũ ũrĩa ehokeirwo nĩ Jesu Kristo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone gatagatĩ-inĩ ka arutwo aya atatũ, Johana na James na mũndũ ũgwĩtwo Peter, nĩ marĩ wĩra mũritũ mũno ũrĩa marutire. Na andũ mathoma thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na mataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai, ũngiumĩrania ngoro na Ngai, Ngai ndakũhithaga ũrĩa igũrũ rĩtariĩ. Na tathikĩrĩria ngwĩre na ũnyite wega, ndũkanahenanie na ndũkanarute ũira wa maheni atĩ Ngai nĩ akuoete agakwambatia agagũtwara igũrũ, agakuonera igũrũ kũhana. Atĩ ũgĩe na ũndũ rĩu wa kwambĩrĩria kanitha. Mwathani arogocwo. Njigua makĩmeta maũndũ ma heavenly experience. Ndũkanahenanie. Nĩ kũrĩ andũ Ngai eyoyagĩra na akamatwara igũrũ na akamuonia ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Ũguo nĩguo ekire Johana, na akĩmuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya thutha ũyũ tũrĩ rĩu. Na akĩonio maũndũ maritũ mũno. Bwana asifiwe sana. No andũ nĩ matuĩkĩte a kũhenania, Ngai nĩ araria, Ngai atarĩtie.
Ngai oiga Ngai atoigite tunwa toto tuothe ni tugutumio na tugutumio muthenya barigici mukionagira tunwa tuothe twa maheni ati Ngai ni aritie na Ngai ndaritie Ngai aranjariirie Ngai aranjirire na Ngai ndaritie na ndakwirite undu ni tugutumio muthenya barigici Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nandi akahe mundu na derisukwo Aremi guai kana moikare Ikurai matu kana mohike Gutire watho mweru gite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo Ndakaria muti uria marikanĩire Aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikurai matu kana mũhinge Gutire watho mweru gite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia iria andũ tene merire Akimathaithaga na matiĩtĩkie Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikurai matu kana mũhinge Gutire watho mweru gite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikurai matu kana mũhinge Gutire watho mweru gite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli Kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte Makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikurai matu kana mũhinge Gutire watho mweru gite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra Magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikurai matu kana mũhinge Gutire watho mweru gite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
mahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna nĩ thitima ciora na generator ingĩgakĩpika ũguo ũtiagatũrũheni tũu no ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrũagwo nakĩo na njĩra cia mĩthemba yothe na kĩgeragia kũhingĩrĩrio gĩtigakinyĩrĩre andũ a Ngai na gũtirĩ ibuku rĩgeretie kũrũo narĩo ta rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Ona nĩngenaga nĩ Ngai tondũ nĩagũtuĩte gĩtugĩ kĩega gĩa kũnyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tũkugaga ũhoro wa ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai aceririo igũrũ tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ũkĩnjarĩria ta wa coro, mwene akiuga atĩrĩ, ambata gũkũ igũrũ, ambata gũkũ igũrũ na nĩ ngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Na nĩkĩo ndakwĩra ndũkanahenanie, ndũkanarie maheni. Na hau nĩho thitima ciorĩra, Saitani ararakwo tondũ endaga andũ mahenanie, endaga andũ mahenanie na iroto, endaga andũ mahenanie na cioneki, endaga andũ mahenanie na ũhoro wa heavenly experience. Bwana asifiwe sana. Na ũkoraga mũndũ ũcio akĩaria ũhoro wa heavenly experience, ũkaigua ũndũ ũcio ndũrakũmove thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, ndũrĩ handũ ũragũtwara, ona ndũramaka. Agĩthiĩ igũrũ, nĩũĩ Roho Mũtheru, Roho Mũtheru nĩ ahonokanagia. Roho wa Ngai nĩ arĩ thithi, Roho wa Ngai ndarĩ ũhinga. No ngorwo na ũhinga niĩ ndĩgĩthire, no Roho Mũtheru wa Ngai angĩũka igũrũ rĩakwa ndarĩ ũhinga. No ngorwo na guoya wa ũthĩnjĩri,
no roho wa Ngai hindi yoka guoyo gathira ari na rithe witu tathikiriria uigue Johana akiaria uhoro wa roho mutheru thiini wa kamuraini ga keri ati oro kahinda o kau ngikorwo ndi thiini wa roho mutheru oro kahinda o kau ngikorwo ndi thiini wa roho ngikorwo ni kuoyo njoetwo ni roho mutheru na ni atiri tathikiriria kuu iguru kwari giti kiigitwo gia uthamaki na hari uria uikarire giti kiu akinyio kuria iguru ni roho mutheru wa Ngai tondu ni roho ceragia mundu matuini ti mwiri na thakame uguceragia. Bwana asifiwe sana. Ni ndi ndathie iguru na Ngai ndari ajihokera kunjeria iguru. Bwana asifiwe sana. No kuri maundu maria Ngai ananjariria namo maritu muno na tomuthi ni nguririkanaga ndi kindu standard 4 kioneki ndareheirwo na riu thina wakwa ri ndathiaga kwira baba uria ndotire na arairie muriu baba itu ni anyua kanyamu ndarunguragirwo ni taska no ni acokirie agigitiga ona baba anyu ndari mwega onawe ndugathekerere baba itu. Bwana asifiwe sana. Ni akanyuaga na ringi anyuaga taska ka Guinness na ringi ni ateithagio akagura agoka na kwa mucii tucuba tuna tutano na anyua riwe gutinda hu agitucorera kamutwe ka ngurwe kamutongoe no ni arutire wira muthuri ucio tondu agitigeirwo ciana cie nyinyi ni muka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni ari tha nyingi maandiko makoiga oro kahinda o kau ngikorwo ndi thiini wa roho na ni atiri tathikiriria kuu iguru kwari giti kiigitwo gia uthamaki na hari uria uikarire giti kiu hari uria uikarire giti kiu. Uyu ni Johana uratuhe uhoro korwo ni tomuthi tungiramita heavenly experience no riu ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria nigetha tunyite wega kiugo kia Ngai. Nake ucio waikaire ho akirorwo no ta ihiga muthemba wa jabithi. Ucio waikarire giti kiu ati akirorwo uguo na maitho ni ta ihiga ithaka muthemba wa jabithi. Bwana asifiwe sana. Tirito bete tige kuandika ketuthikiririe kiugo kia Ngai. No ta ihiga muthemba wa jabithi na wa wakiki na kio giti kiu gia uthamaki ni gia thiururukiirio ni mukunga mbura. Uthamaki ni gia thiururukiirio ni mukunga mbura. Uhana atia? Bwana asifiwe sana. Uhuana ta kahiga karia getagwo thumarati ukionwo. Uhana ta kahiga karia getagwo thumarati ukionwo. Mukunga mbura naguo ni waheo ihiga, ni waheo ritwa na wahananio na kahiga kau karetwo thumarati. Mukunga mbura ucio ukionwo rangi wako ni kahiga kau getagwo thumarati. Ukionwo rona tari kahiga ga thumarati.
Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, igũrũ rĩkuo na Ngai ekuo, Mũriũ Jesu Kristo ekuo, nĩ akuire na akĩriũka, na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa gĩtĩ gĩa ũthamaki kwa Jehova Ngai. Na maya nĩ maũndũ marĩa mũrũ wa ithe witũ Johana arona thĩinĩ wa roho. Nĩ maũndũ marĩa Johana wa kũguũrĩrio arona thĩinĩ wa roho, na nĩwe Johana mwendwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mũkũngambura ũcio ũhuana na kĩ? Kahiga karĩa getagwo thumarati ũkĩonwo. Agathiĩ na mbere ya koiga ningĩ gũthiũrũrũka gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Kwarĩ itĩ cia ũnene 24, na haha nĩho andũ aingĩ tũrũgamaga naho. Na ngĩona itĩ icio ciaikarĩirwo nĩ athuri 24, ne thĩinĩ wa roho handũ kaĩ kũriganĩrwo. Na nĩ kwĩrũĩrirwo ambata, roho wake wambatio, wambĩrĩria kuonio maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa megũkorwo mekuo thutha ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Na akĩonia athuri acio 24 nginya nguo cia ũrĩa ihana. Maandĩko moigaga mehumbĩte nguo njerũ. Na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na haha gũtarĩria ũhoro wa nguo njerũ, haha ũnyite mũno na ũthikĩrĩrie. Tiga tani mũthemba ũrĩa mwega mũno. Ti nguo ici mũgĩraga takĩ cikinyaga haha rũgongo rwa maru, kana kĩanda wa maru, kana thũng'wa-inĩ, gũtirĩ handũ itakinyagio. Bwana asifiwe sana. Kuga mehumbĩte nguo njerũ nĩ ũhonokio mwerũ ũtarathira, tondũ hĩndĩ ĩno thakame nĩ njitĩku na ĩgathambia thĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno Johana aronio maũndũ maya, ũmenye nginya kwa ngoma nĩ kũingĩrĩtwo na cabi igetio. Na araika na Ngai na Roho Mũtheru makoya Mũriũ makamũiga gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, guoko-inĩ kwa ũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhonokio nĩ mwerũ hĩndĩ ciothe. Nguo njerũ to kuga white tu, ta cati ĩno ya white njĩkĩrĩte. Nĩ ũhonokio ũracaini kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ũtarĩ karoro. To nguo njerũ, kuga nguo njerũ, tũgeciria nĩ nguo njerũ, nĩ nguo ya white. Ũgeciria rĩu wekĩra cati ya white rĩ, atĩ ta wakinyanĩra kana ta wagacĩra. Ũgeciria wekĩra kanjũ ya white ta iria njĩkĩraga rĩ, ta wakinyanĩra nguo-inĩ ĩno. Ĩyo yakwa njĩkĩraga ya white nĩ ĩhũragwo na thabuni wa omo, na nĩ ĩhũragwo rĩngĩ na thabuni wa maĩ tũrehagĩrwo nĩ mũtumia wĩtagwo Nancy wa kũrĩa Bahati. Ngai akũrathime. Na nĩtũigĩte nĩ tũgũka gũkua na tũtiũkĩte. Ngai akũhonie. Mwathani arogocwo. Niwe tũheaga thabuni wa gũthambia igongona ciothe. Bwana asifiwe sana. Tagwo Nancy. Ngai nĩ arĩ tha. Ici tithambagio na maĩ. Ĩno nguo Johana aronio ndĩthambagio na maĩ, tondũ ĩthambĩtio ithambia rĩmwe rĩega na rĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai na thakame ya Mũriũ. Ũguo nĩ ũhonokio ũtarĩ kameni, nĩ ũhonokio ũtaragĩa gĩko, ta ũrĩa tũhakaga nguo citũ ciohonokio gĩko. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu cati ĩno yakwa ngĩmĩrora haha, ona tiga ndĩkumuthaga wega na ithatha gũkũ, no nĩ ũkoraga rĩngĩ kwĩ mũndũ wohete cati haha, no haha ũguo nĩ njiru mũno.
nĩegũkwĩra mũndũ ũcio nĩikarangaga rĩngĩ agĩkona tũmaĩ, ona atumia nĩũkoraga haha ũguo nĩ ũndũ wa maguta marĩa mehakaga, na angĩ matukanagia maguta na thigino na gĩko, ũgakoraga nguo ĩyo nĩ njega, no haha ũguo kara-inĩ nĩ ndorie. Haha nguo ĩyo haha ũguo ĩgakuonia ti honoku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ roragwo kũndũ kũngĩ gũkũ ũguo ũgakoraga nguo ĩyo ona ya white kana ona ya red, gũkũ ũguo warora ũkona no ũcio mũtungatĩri no Ngai okire. Na nĩ ũkoraga nguo ĩno ngĩmĩcokera niĩ rũciũ nĩgakorwo ĩkĩnunga thigino. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Nguo ici tihana ũguo. Ici mũrũ wa ithe witũ Johana aronio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ aronio riri wa igũrũ ũrĩa rĩtariĩ. Nĩ aronio thaka wa ũhonokio. Ũyũ nĩ ũthaka wa ũhonokio aronio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ rĩngĩ na rĩngĩ andũ a Theophilus moka nĩ ndĩmaroraga kuma kũgũrũ, ngamenya ũyũ nĩ wa Theophilus, athambĩtie ndwara igathera, ũyũ athambĩtie nginya kĩrĩa tũtũ nĩ arutĩte, ũkona nginya haha ũguo nĩ mũtheru na ndaranunga thigino. Tarĩu nĩ ndoraga nginya profile picture cianyu, to kũrĩ hĩndĩ mũthitũkagĩra mũgagaikia rĩmwe ũguo, ona nĩma ũyũ nĩ aracenjia nguo ũrĩa ekĩrĩte kabica kau kangĩ tiguo hana. Bwana asifiwe sana. Ici citũ nĩ tũhũraga na maĩ, nĩguo kwendaga kuga, na tũcithambagia na maĩ na nĩ itheraga, ona tũcithambia na maĩ na thabuni rĩ nĩ itheraga gũkũ ũguo, black ĩgathira, ka black ĩgathira gũkũ. Ĩyo tiyo nguo ĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Johana aronio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mehumbĩte nguo njerũ na mena thũmbĩ cia thahabu mĩtwe yao. Thũmbĩ ndiũĩ kana nĩ ũĩ yugaga atĩa. No kũina tũinaga thũmbĩ ĩyo torie ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ niĩ ngamĩinia. Thũmbĩ ĩ meaning nyingĩ mũno ũhonokio-inĩ. Thũmbĩ nĩ gũtorania. Thũmbĩ nĩ kwĩrutanĩria. Thũmbĩ nĩ gũkirĩrĩria. Kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Bwana asifiwe sana. Nigetha thũmbĩ ĩyo yoneke. Mathĩna ma mwĩrĩ nĩ ũkaninĩrwo biũ, na mathĩna ma nda. Mathĩna ma nda atumia nĩ mũkaninĩrwo biũ. Bwana asifiwe sana. Nginya no ũhoro wa morning sickness kũrĩa nĩ mũkaninĩrwo. Rĩrĩa mwanyita mahu, mathĩna ma nda nĩ mũkaninĩrwo biũ. Nikio rero ũhoro wa thũmbĩ ĩno kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Mathĩna ma mwĩrĩ nĩ ũkaninĩrwo biũ, na mathĩna ma nda. Bwana asifiwe sana. Menye ndũgakua. Haleluya. Nĩtũkũrwetha, nĩngwĩra nĩ mũndũ rĩtwa rũnjethithie. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ nyĩmbo-inĩ cia kĩroho. Atĩ mehumbĩte nguo njerũ. Ti nguo njerũ ya nduka, nĩ nguo ya ũhonokio. Neretwo nguo njerũ nĩkĩ? Tondũ thakame nĩ yaitĩkire ĩgĩthambia ũhonokio. Ũguo andũ aya nĩ amwe arĩa makũrĩtwo na magathurwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Mehumbĩte nguo njerũ
na mena thũmbĩ cia thahabu mĩtwe yao. Hallelujah. No menye mũndũ ũyũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya roho-inĩ ndũkae kũhĩtithania, nĩ kuoywo irwo. Nĩ gwĩrwerirwo ka guonie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya thutha ũyũ, na no tũgũcoka tũmenye gĩtũmi kĩa kũguũrĩrio inya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Hallelujah. Nguo ĩno no nyende nguo itũ ĩtũre njerũ, na athuri aya 24 mehumbĩte nguo njerũ nĩ athuri arĩa marigicĩirie gĩtĩ kĩu kĩa Jehova, na tũrerwo mena thũmbĩ mĩtwe yao. Na he handũ tũgũthoma haha na kũndũ kũngĩ kũingĩ, kwĩ hĩndĩ ikinyaga nĩo ihinda rĩao rĩakinya rĩa gũtũgĩria gatũrũme karĩa karĩ riri. Tondũ thũmbĩ ĩno ya kĩrĩa gĩtũmaga macirute, no thikĩrĩrio wega na ũnyite, kĩrĩa gĩtũmaga macirute magaturumithia mothiũ mao magũrũ-inĩ ma mũnene wa nene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ tondũ nĩwe wa mbere gũkirĩrĩria thĩ, na thũmbĩ ici menacio nĩcio kirĩrĩria. Nĩwe wa mbere gũtoria thĩ, na thũmbĩ ici mahumbĩtwo nĩcio toria. Ũguo matingĩtoria kũrĩ Jesu Kristo na matingĩmũinamĩrĩra menacio, tondũ nĩwe mũhumbani. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya wothe, nĩ twakũinamĩrĩra mũno. Marutĩte thũmbĩ tondũ we nowe mũmahumbi thũmbĩ cio kirĩrĩria, nowe mũmahumbi thũmbĩ cio hotani. Ũguo magĩthiĩ kũinamĩrĩra mena thũmbĩ mĩtwe nĩ kwaga gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ athuri a kwĩnyihia ona marĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, no nginya makaũra riri, no nginya makaũra ũtorania, makaũra ũkirĩrĩria, makamba makaweheria. We nĩwe ũkirĩrĩirie mũno, tondũ nĩwe wambirwo mũtharaba-inĩ. We nĩwe ũkirĩrĩirie mũno, tondũ nĩwe watuĩrĩirwo mata. We nĩwe ũkirĩrĩirie mũno, tondũ andũ aya ũkirĩrĩirie nĩ tondũ wao aya makũhũraga na magĩkwamba mũtharaba igũrũ. Ririkana nĩo wahonagĩria andũ ao. Ũguo ithuĩ tũtirĩ handũ tũrokĩra gũkirĩrĩria-inĩ magaciaũra, no nĩ tũhumbĩte thũmbĩ ya ũkirĩrĩria, tondũ nĩ tũgeretie. Ndika nĩ tũranyitanĩra kana nĩ ndĩrateng'era. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Makenyihĩria mwene gũtorania mũhumbani wa thũmbĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Athuri arĩa 24 atĩ mehumbĩte nguo njerũ. Nguo ici njerũ marehumba nĩ ũhonokio ũrĩa thĩ yahonokirio, ũrĩa thĩ yakũũrirwo, na nĩkĩo mararũgama ithenya-inĩ rĩa athuri. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo mararũgama ithenya-inĩ rĩa athuri, tondũ thĩ yakũũrirwo nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai. Mũrũ nĩ kuuga mũrũ, mũndũrũme wa rũme othe. Na nĩgetha kũũre thĩ ũmenye mbaru nĩcio ciahũrirwo nĩ ndaimono na igĩthecwo na itimũ, maya moko makĩhũrwo mĩcumarĩ. Jehova ithe Ngai arũthĩrĩria ũrĩa mũriũ atambũrangwo mbaru ciake, agĩkena akĩmenya nayo thĩ nĩ yakũũrwo. Bwana asifiwe sana. Arũthĩrĩria ona ekũbangĩte gũikũrũkia mũthiro thĩ, arũthĩrĩria kũgurara kwa mũriũ. Bwana asifiwe sana. Akaigua tha, na Jesu atũrĩte magũrũ-inĩ ma ithe agĩtũthaithanĩrĩra, na agĩthaithanĩrĩra niĩ. Ngai njiguĩrĩra tha,
ndigaconorithie mathaithana maya gũthaithanagĩrĩra tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nguo ĩno ya ũhonokio, nguo njerũ, nĩ nguo ya tha. Nĩ mũĩ andũ aingĩ tũtirĩ tha na ũhonokio na tũtirĩ tha na Jesu Kristo. Tũtirĩ tha na ũhonokio na tũtirĩ tha na Jesu Kristo. Andũ aingĩ metha na nda ciao, metha na itĩ ici maikaragĩra, no tũtirĩ tha na nguo ĩno ya tha ya ũhonokio, tondũ nguo njerũ ĩrũgamagĩrĩra thayũ, na thayũ nĩ ũrĩ tha. Na tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ, hihi ũtarĩ weciria na rĩngĩ nĩ ũkĩũĩ, thayũ nĩ ũrĩ hinya waguo. Thayũ nĩ ũrĩ hinya waguo. Bwana asifiwe sana. Thayũ nĩ hinya, tondũ rĩrĩa wĩna thayũ nĩguo hotaga kũrũgama ta mũndũ karaũ. Ũguo andũ aya tondũ mena nguo cia thayũ na nguo cia gĩkeno na nguo cia ũhotani, na haha ũnyite mũno, haha hatirĩ wĩhumbĩte nguo ya tha. Athuri a 24 mehumbĩte nguo cia thayũ, no thũmbĩ iria mekĩrĩte nĩ thũmbĩ cia ruo. Hau ũnyite tofauti. Thũmbĩ iria ciĩ mĩtwe yao nĩ thũmbĩ cia ruo, tondũ nĩ thũmbĩ cia gũkirĩrĩria, nĩ thũmbĩ cia gweterera, nĩ thũmbĩ cia gũcinũrwo ũrorete ũguo na ũgakira, ũkarumwo na ũgakirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Tareke ngũrie kĩũria, thũmbĩ ici cina athuri a 24 rĩ, na thũmbĩ ĩrĩa Jesu ekĩrirwo tiganu nĩkĩ? Tondũ Jesu ekĩrirwo thũmbĩ ya mĩigua. Bwana asifiwe sana. Utiganu nĩkĩ? Ũngĩũrio utiganu nĩkĩ, ũngiuga nĩkĩ? Thũmbĩ ici cia athuri a 24 na thũmbĩ ĩrĩa Jesu ekĩrirwo, ũngĩũrio utiganu nĩkĩ, ũngiuga utiganu nĩkĩ? Ngai agũteithĩtie kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũira tũthiange rĩ, ndũgũgĩcokia, andũ ambe meditate. Haya, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, no ririkane Johana roho-inĩ nĩ kuoywo woirwo, nĩ kwĩrĩrwo ambata gũkũ ngũcerie, ambata gũkũ nguonie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya thutha ũyũ, na ndigũkũhitha. Na tareke ngwĩre, aronia athuri acio 24 na akonio nginya nguo ciao na thũmbĩ ciao. Rĩu arorete kuonio gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũrigwo Johana arĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Na akonio kĩrĩa kĩroima ho gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki. Akonio gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki rĩ, nĩ well equipped. Mwena ũyũ hakoima heni, mwena ũyũ hakoima huho, gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ngai ndarabatara gũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki akĩnina thĩ na heni na ngwa. Mũraika wa marurumie mwena ũyũ, mũraika wa henie mwena ũyũ, mũraika wa huhu mwena ũyũ, mũraika wa maaĩ mwena ũyũ. Johana akĩonio gĩtĩ na akĩonio kĩrĩa kĩroima gĩtĩ-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro wa gwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ndona andũ aya a Ngai nĩ andũ a Ngai. Ngai nĩ atũhete ũũgĩ. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Na gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki hakoimaga heni, kadarũga, hakoimaga heni na mĩgambo na marurumĩ. Ningĩ mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu harĩ na imũrĩ mũgwanja cia mwaki ciakanĩte. Haha nĩ tũgwĩciria ũhoro wa imũrĩ ici mũgwanja cia mwaki ciakanĩte. Bwana asifiwe sana. Nacio maroho marĩa mũgwanja ma Ngai. Nĩcio maroho marĩa mũgwanja ma Ngai. Maroho mũgwanja ma Ngai rĩ nĩ marĩkũ ariũ na arĩ ithe witũ? Imũrĩ ici mũgwanja nĩ irĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki hakoimaga heni na mĩgambo na marurumĩ. Heni na mĩgambo na marurumĩ. Ningĩ mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu harĩ na imũrĩ mũgwanja. Nĩkĩo ngwĩraga tũthiĩ kahora. Ngwĩciria nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Na ndakwo nĩ ndĩrateng'era mũnjĩre nĩ ndĩrateng'era. We mũthethi kahora nĩ ũrateng'era. Harĩ na imũrĩ mũgwanja cia mwaki ciakanĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩcio maroho marĩa mũgwanja ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũrĩithĩtie na agatũmenyerera. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ watongorithio nĩ Ngai na itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Gĩtugĩ gĩkĩ kĩa mwaki tathikĩrĩria ũigue. Ũngĩrũgama wega wĩ mũthĩnjĩri Ngai na wĩ mũrĩithi nĩ gĩkũmũrĩkagĩra. Nĩ kiumagĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ gĩthiũrũrũkagĩria kĩgongona kĩrĩa Ngai eyakĩire kũgerera moko-inĩ ma mũthĩnjĩri. Gĩkoragwo gĩtũmĩtwo kĩrĩ ishara ya kuonania Ngai e hamwe na inyuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na rũgendo-inĩ rũrũ. He hĩndĩ ĩmwe nderire mũtumia ũmwe tũgĩcea ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Although ũhoro ũcio naguo no ũhoro ũkĩrĩ thĩinĩ mũno. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ ngwĩka atĩa, tondũ ingĩrũgama mathabahu-inĩ kũhunjia nyonaga igũrũ rĩahingũka na ngoni ũrĩa Jesũ aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndarũthĩrĩria na igũrũ ũguo ngamuona. Ona tareke ngwĩre
niĩ ndikoragwo bangĩte kĩhunjio kĩrĩa ngũhunjĩria andũ ona kanitha ndageririe kũbanga nĩ kĩaremire ona ndikoragwo na ndũmĩrĩri niĩ ndikoragwo na ndũmĩrĩri atĩ ngoragwo na ndũmĩrĩri ndarũgama kĩgongona-inĩ na kũrĩ maũndũ ũtangĩnina no ũtangĩthengia. Bwana asifiwe sana. Gĩtugĩ kĩa mbere gĩtongoragia mũrĩithi na gĩtongoragia mũrĩithi na andũ arĩa mamũrigicĩirie, no ti othe makĩonaga. Joshua nĩ amenyaga, Harũni nĩ amenyaga, Musa nĩ atongoragio na gĩtugĩ kĩa mwaki. Na nĩ marekagĩrĩria Musa athiĩ akarie na Ngai. Bwana asifiwe sana. Amarehere riboti nginya rĩrĩa makuorifaire. Na ndiũĩ kana nĩ ũkũranaga na nĩ ũmenyaga harĩa Musa mũndũ gwĩtwo Harũni akuorifaire kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Ti haha Musa akuĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ na ũmenyo. Ngai witũ nĩ atũtaũrĩre kiugo gĩake na atũtaũrĩre maandĩko. Gĩtugĩ kĩa mwaki kĩa mbere kĩhokagĩrwo mũrĩithi. Na o mũthenya nĩ kũrĩ gĩtugĩ kĩrĩa kĩrũgamaga. Na nĩkĩo itugĩ ici nĩ mũgwanja tondũ na thikũ cia Ngai nĩ mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ athiaga agĩcenjagia werũ kũringana na ũrĩa ũrathiĩ ũmũkuhĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩtongorio nĩ Ngai maũndũ maingĩ nĩ monekaga. Na nĩkĩo ndũkoragwo na guoya. Na ndũkoragwo na thĩna na maũndũ marĩa marekĩka. Ndũkoragwo na thĩna na maruo marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. Tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya gĩtugĩ gĩaku nĩ kĩrekererie. Na kĩiyũrĩte mwaki wa Roho Mũtheru. Na kwanja gĩkĩ nĩ gĩtukanie na thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Tondũ itugĩ irũgamagĩrĩra roho no thingu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na itugĩ ici no tũcithome na njĩra ĩngĩ. Ũthĩnjĩri na ũthamaki wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio no tũwonire mũno thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma anabii arĩa meja. Na anabii meja nĩ ũĩ nĩ aigana thĩinĩ wa Biblia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki athuri a 24 nĩ makĩrigicĩirie na mena thũmbĩ ciao mĩtwe. Nĩ mehumbĩte nguo njerũ. Ũguo andũ aya nĩ complete. Andũ aya nĩ marĩkĩrĩirie maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ marĩkĩrĩirie mĩkĩre yao ya maũndũ. Na Johana nĩ kuonia aronio. Na nĩ ngwenda atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũtaũkwo
nĩ kiugo gĩkĩ na tũtaũkwo nĩ mĩgambo ĩrĩa ĩroima gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki nĩ mĩgambo ĩrĩkũ. Kaingĩ na kaingĩ mĩgambo ĩrĩa yumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ya gũthaithana kana kũnina. Bwana asifiwe sana. Gũthaithana kana kũninana. No ndĩninanaga o ũguo, ĩninanaga nĩ tondũ wa waganu, ĩninanaga nĩ tondũ wa mehia, ĩninaga nĩ tondũ wa gũkararia Ngai na kuma wega-inĩ wa Ngai na kũgerera njĩra itaragocithia Ngai. Nĩ ndirikanaga rĩrĩa nderire mũtumia ũcio nĩ kũmaka makire, ngĩmwĩra ũrĩa Ngai andungataga ndĩ kĩgongona-inĩ, na ngĩmwĩra ũrĩa nyonaga ndikoragwo arĩ niĩ, na ngĩmwĩra ũrĩa Ngai andongoragia, na ndamũhingũkĩire ngoro tondũ nĩ mũtumia nyendete mũno wa Ngai, mũtumia mwega wa Mwathani. No ndamwĩraga tũhoere ũndũ ũcio ndũkanathire na ndũkanathame. Bwana asifiwe sana. Hinya wa kĩgongona ũrekagĩrĩrio rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai arũgama kĩgongona-inĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona no mũtinde mũkĩina nyĩmbo 50, no the time ũrĩa ũkuĩire Ngai gĩtugĩ gĩkĩ aingĩra mũkaigua kanitha wothe nĩ wacenjia na nĩ kwagarũrũka, tondũ ti andũ othe mehokagĩrwo kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Makoragwo marĩ ageni na mokĩte ta ũrĩa Musa eragwo nĩ Ngai, cokanĩrĩria andũ ũkĩo mere ũrĩa ngũkwĩra. Ta ũrĩa wonaga twacokanĩrĩra monthly prayers, na nĩ ũkuona God Child ndarĩ aratwĩra mahoya macio mangĩ nĩ marĩ, ndarĩ aratũhe date. No ũkaiguaga mũndũ ũcio ndaiganĩire tondũ kũrĩ mũndũ ũrĩa wetereirwo. No ngĩgeria gwĩtua niĩ kana ũgerie gwĩtua Reverend Rachel ndũngĩhota, no kũriguĩka kũrĩ ũndũ ũtigĩtie, tondũ kĩgongona na gĩtugĩ gĩkĩ kĩa mwaki gĩtiehokagĩrwo andũ erĩ. Na haha nĩho haritũhagĩra andũ, tondũ andũ othe mendaga gũthondeka nĩehokere. Andũ othe mendaga gũthondeka nĩehokere, na nĩ ũgwati ũgĩciria mũndũ nĩ mwĩhokere na ndarĩ itari-inĩ, na nĩ ũgwati ũgĩciria mũndũ ti mwĩhokere tondũ nĩ ũtuaga cira no nĩwe mwĩhokere. Haiya, ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ndakwĩra nĩ ũgwati ũgĩciria mũndũ ũyũ nĩ mwĩhokere no ti mwĩhokere, na agĩkwĩra egũkwĩra nĩ mwĩhokere. Nayo nĩyo twĩtaga heaven earthly experience. Iyo ti heavenly experience. Nĩgetha ũthĩnjĩri wa Harũni ũgacĩre na Joshua, no nginya Musa angĩakorirwo atarĩ hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtugĩ gĩkĩ gĩtineagwo andũ erĩ, na haha nĩho mbara ciumaga. Ona ndĩmwĩte ndetirwo nĩ Ngai na njĩra ya ndagũire thĩ bara ta Paũlũ. No ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũhingũra maitho, nĩ ngũmũhingũra meciria, muonere wa maũndũ ũkorwo wĩ tofauti. Waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone.
Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiarĩkanĩire ũguo? Ngai nĩ egũtũũhĩgia. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mbara ikĩgĩa gatagatĩ-inĩ ga atungatĩri, tondũ mũtungatĩri wothe oĩ ena manto. Tiga nĩ tũgũkinya ũhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo, tũmenye nĩkĩ gĩatũmire ikorwo irĩ inya. Tondũ ngwĩraga atĩrĩrĩ, ona namba inya rĩ nĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ikĩhũthĩka namba mũgwanja ya Ngai, namba inya nĩ recognize-agwo mũno mũno igũrũ, tondũ nĩ ya gũtĩĩa mũthenya ũrĩa mwamũre wa Ngai, nĩ ya gũtĩĩa mũthenya ũrĩa mwamũre wa Thabatũ. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai to kĩmũtĩĩra mũthenya wake mwamũre, na ũgatĩĩa maathani make 10. Gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta ũcio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No kaga gũtĩĩa Ngai ingĩ, ũgatĩĩa Ngai ũrĩa we ihinda rĩrĩa Ngai witũ akũhete tũra ũmũtĩĩte, no tũre wamũrĩte mũthenya ũyũ. Na nĩkĩo wonaga ona rĩathani rĩa 4 ririkanaga kĩ? Mũthenya wa Thabatũ no wamũrage. Ngai hau thĩinĩ wa namba 4 ũkawamũra, ũgatiga maũndũ maku mothe, ũgatiga biacara ciaku ciothe, ũkamũrĩra Ngai mũthenya ũcio. Nginya ona kũhihia ũrahihia Ngai, gwĩciria ũreciria Ngai, kwaria ũraria Ngai, ona kũrĩa ndũrarĩa kana ũkanyua. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wĩrirwo wamũre mũthenya ũyũ, nginya wĩtherie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ndikwenda twambe tũkĩrie hau. Tondũ nĩ tũkamenya Ngai atwĩhokera mũthenya wa rũciũ. Kĩrĩa kĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana aronio thĩinĩ wa gũthiũrũrũkio matu-inĩ, oetwo nĩ Roho. Na ũririkane nake he mũndũ ũngĩ wa Ngai woirwo, akĩigua atĩ toetwo nĩ guoko kwa Jehova, gũgĩthiĩ gũkĩmũiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ, na akĩrwo arathĩre mahĩndĩ marĩa marĩ ho. Ndiũĩ kana nĩwanyita gũkuo kũu nĩkuo mũrũ wa Ithe witũ akuĩtwo. Ngai nĩ arĩ tha na Ngai nĩ arĩ hinya. Tareke ngwĩre na kiugo kĩu nĩ nderĩte Reverend Rachel, nĩ kũrĩ atungatĩri matarĩete, no ndigũkwĩra nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa, nĩ ũkũmamenya through the Holy Spirit of God. No moe nĩ atungatĩri, no ũngĩmahutia matihutĩkaga. Nĩ arũrũ ta mahuti ma mũcatha. Ũkũmataũkwo kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ. Tukiuga tũrĩkie kũguũrĩrio kwanja tũgĩkinya kũguũrĩrio 16. Bwana asifiwe sana. Ũkĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ, ũkĩra araika acio 7 atĩrĩ, ũkĩra mũthiĩ mũkonoreria mbakũri icio 7 cia marakara ma Ngai thĩ.
ni ugukora area no marakara maingi maronererio thi ni tondu wakwa ta murithi. Bwana asifiwe sana. Na mathaa ni mathira. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ngĩcoka ngĩigua mũgambo kũgũrithio 16 na nĩ kũrũga ndarũgonyite nĩgetha understand. Nĩ tũkamenya mũgambo ũyũ rĩ na mbakũri ici mũgwanja rĩ cironererio thĩ nĩkĩ. No ti ũhoro wa kũhunyĩrĩra ariũ na ithe witũ, na ti ũhoro wa kũngũgũ. Nĩ wĩrekererie Roho Mũtheru wa Ngai agũtungate ũthomithie kanitha wa Ngai. Ti ũkangũgũ mbakũri nĩkĩ ũkũreherwo tũihũri tuogo na ũragũri wa ngũgũ ũkũreherwo tũihũri tũu tuogo na ũragũri. No wathiĩ kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai na warũgama kĩgongona-inĩ igũrũ rĩhingũke nĩ tondũ waku, gĩtugĩ gĩothe njĩri gĩgũtongorie kĩiyũrĩte mwaki na ũthingu na ũtheru, hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Ndũgwetherera ciugo o ndũgwetherera maandĩko. Nĩ Roho ũcio agakwĩra ingĩra handũ hana maandĩko mana moigĩte. Roho ũcio agagũkomanda humbũria handũ hana merĩ ona. Ndũkanatithie ũgĩstrini ũrĩa ũkwĩra andũ, wĩ strini ũrĩa ũkwĩiguithania na Roho wa Ngai, no ti study. Niĩ ndiĩkaga study ũrĩa ngũka kũmũthomithia tondũ ndingĩhota. Mwathani arogocwo. Tindinde angĩguria maandĩko rĩu matũgũthoma ha. Mwene kũndũma nĩoĩ kĩrĩa ũbataire. Mwene kũnjĩta nĩoĩ anjĩtĩire kĩna mawathe makwa na mawonje makwa na ũrimũ wakwa na ũkari wakwa. Nĩoĩ kĩrĩa gĩtũmi, nĩoĩ kĩrĩa onire wĩ ũtonaga. Mwene kũnjĩta nĩoĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. We no we ũtangĩmenya. No igũrũ nĩ rĩũĩ. Ona andũ anyu matingĩmenya, ona andũ aitũ matingĩmenya. Bwana asifiwe sana. No mwene kũnjĩta nĩoĩ kĩrĩa gĩtũmaga. Na nderire mũndũ ũngĩ atĩrĩ akĩona tarĩ itherũ. No na mũrĩu ũrĩa anyuaga akoiga atĩrĩ ndĩrenda ũnyingĩrio ngari-inĩ, ũnjikarĩrie gĩtĩ ũnumĩrie ngari ĩkũndwara mũciĩ. Na rĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ. Rekei tũrĩo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutige kũrĩo nĩ maũndũ ma gũthira. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndanacirithĩrio mũno maũndũ maya nginya na nĩ atungatĩri. Ndwandĩkage handũ nduoyage nũti. Nĩ njigeragia no nĩ ngũcoka kuoya. Ngeni andũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndũkanareke ũndũ ũyũ ume thĩinĩ wakwa. Ndũkanareke. Ndũkanareke. Tũra ũhithĩte na ũgitĩrĩte nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na o mũndũ arĩ o njĩra yake ĩrĩa etĩtwo nayo. Ũguo nĩ wega ũmenyage ũguo. Ndingĩtwo tawe, ndũngĩtwo ta niĩ. Na ndingĩrũa na kĩheo gĩaku nawe ndũkarũe na gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau nĩ no wende kũhonoka. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ndatigana na mawĩhia na mawaganu makwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũndirikana. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wahonokia mũthenya wa ũmũthĩ. Maririkane. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai
amarute na amathomithie na monie maundu maria mari hitho-ini cio thamaki wa Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Tũtikionanei mũthenya wa rũciũ rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa tũthamĩtie gũkũ tũkamatwara kũrĩa thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ kĩa njatha-inĩ, na nĩkuo ndĩrakorwo ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na ona Sunday nĩkuo ngathoma, tugathoma kũu na wa Gĩtukũ na Pastor Lucy na Pastor Gathu. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũgakinya tene, Sunday ngathoma njatha-inĩ, na andũ acio othe heire appointment ya Sunday mũgakinya tene. Na nĩndĩramũkanirie mĩtugo yaku gati twambire gũthoma gwitũ twacoka aca gwa gũkũ Theophilus nĩ ndareka gũtuĩke mad scraper. We are not here like a scarecrow. Tũha tũtungate Ngai, tũtirĩ imakia thia. Wako nĩ gũtungatĩrwo kwanyu, tungatĩrwo kwanyu, na ũtige gũka kũngio thiũgie pastor wanyu. Bwana asifiwe sana. Wakorwo ũroka kũrĩ niĩ ũke kũrĩ niĩ, wakorwo athi kwĩ Reverend Rachel thiĩ kwĩ Reverend Rachel, no ti uge ũcereirwo atĩ tondũ kanitha kwanyu nĩ gũcereirwo no gũka kũnyona. Book appointment na your pastor. Sawa sawa. Ngai witũ amũrathime. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ndakĩria na ndagĩka 5, ndũkĩreke tuonane rũciũ. Bye bye. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus